Úrimi wa Thamaki bũrũri-inĩ wa Kenya gwa kahinda karaya ũkoretwo ũrĩ thĩ makĩria kũrĩa harĩ mwaka ũmwe arĩmi mendagia tani 30 mũgarũ na ũrĩa merĩgĩrĩirwo. Kúringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Úrimi wa Thamaki bũrũri-inĩ Mbegu augĩte ũrĩmi ũyũ nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene kũrĩa mwaka mũhĩtũku thamaki iria ciakinyaga kĩganda-inĩ ciarĩ tani 4,000 no rĩu mathabu maya nĩ mambatĩrĩte nginyagia tani 30,000. Looking back and where we've come from, we are on the right track because a few years ago the production was really low. I remember it was around 4,000 metric tons. In the speech today, I reported that last year the production was 30,000 metric tons of fish. And going forward, we hope to increase this production. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩguo kuongerera thamaki, Mbegu augĩte thirikari nene nĩ ĩgũcangĩra kũrehera arĩmi mbegũ iria thamaki irĩaga oro ũndũ ũmwe na irio ciacio gĩtũmi kĩnene arĩ kuongerera thamaki bũrũri-inĩ. The biggest challenge in aquaculture, which is known, is the fish seed and the fish feed. The government, like I've said, is putting up centers of excellence to be able to improve the kind of seed which is given to farmers. The seed means the fingerling from which you produce fish. And then also to ensure that there is quality feed and also looking at the cost of feed, which is a bit high. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri wa AU Ibar nĩwe ndagĩtarĩ Huyam Saling augĩte atĩ moritũ marĩa makoragwo ho hĩndĩ ya kwambĩrĩria biacara ya kwendia thamaki nĩ mũrĩmi kwaga mbeca cia kũigana cia kũgũra irio na hau akerĩra arĩmi irio ciao nĩ ikũgũithio thogora. I see that the African continent has potentiality to do more, but for now, what we are producing is far below what is expected. That is why we need this network to help us in promote more investments in aquaculture and fisheries so that we can utilize our resources and also ensure that food security is covered for this generation and also for the next generation. Mũrũgamĩrĩri wa Ruhonge rwa EAC Dr. David Balikoa augĩte ũrĩmi ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ ona andũ arĩa mabũrũri mangĩ kuona ingĩ ao mbeca iria monaga nĩ makĩte mĩciĩ yao na oho akongerera atĩ thamaki ici harĩ ona mathĩna arĩmi mageragĩra maingĩ mamo marĩ ona kuona thoko ya gũciendia. Is that fish farmers have faced a major challenge of accessing high quality fish feed and genetics, fish fingers, which they use to grow into fish. Others are value chain bottlenecks, where access to high quality inputs, taxes, sometimes unnecessary non-tariff barriers during marketing of fish within countries and across within the region. So those are some of the major challenges which the aquaculture industry faces. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.